Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra Gĩkũyũ Community News na gũthiĩ na mbere na kũ watch video citũ na kinyagia gũ subscribe. Oro rĩngĩ tũraria ndeto cia mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Watheru wĩtagwo Betty Bayo. Na ngũririkanie over the weekend Betty Bayo booked a trip to Mombasa nĩ tondũ nĩ aratiritaga kana gake ga kairĩtu getagwo Sky Victor karĩa kara celebrataga birthday yake. So rĩrĩa mararĩ ndege-inĩ thabarĩ-inĩ gũthiĩ Mombasa, Betty nĩ ara organizĩte na crew ya ndege ĩyo ĩtuĩke ya gũ surprise Sky Victor na keki ĩrarĩ ya ngoroba ithatũ na keki ĩrarĩ ya white. So on their way to Mombasa they celebrated birthday ya Sky Victor thĩinĩ wa ndege. Macio nĩ maũndũ marĩa Betty Bayo arekĩraga mũtandao-inĩ wake wa ũkinyanĩria kana kũrĩa gwa social media. On the same time, rĩrĩa mararandire marakinya kũrĩa Mombasa, Betty went on to post maũndũ marĩa mega mathiĩ na mbere, thabarĩ yao, kambuni ĩrĩa yamatwara, nginya nyũmba iria maraikara kũrĩa Mombasa, ona nginyagia magĩtubĩra na kĩ na kĩ. She has also been posting about them having dinners, them having lunch. Nĩ ũkuona nginya here and there akĩgeria gũbundithia twana twake twĩrĩ kwaria Gĩkũyũ marĩ mĩkawa-inĩ ĩyo. And so all this that Betty Bayo has been posting, it seems to be rubbing some followers the wrong way. Na Betty Bayo onekete ndagũkira rĩrĩa andũ maramũnyũrũra na kũmũ drag on the other side hĩndĩ ĩrĩa we arakenerera matunda ma wĩra wake. And this is what Betty Bayo posted or said. "It is funny how when Christians post how they are going through a painful, hopeless, and financially unstable season in life, we are quick to encourage them and tell them how the Lord will come through for them and change the situation." Arauga atĩ nĩ funny mũno rĩrĩa Christians magwĩkĩra ũrĩa marathiĩ through ihinda iritũ na nginyaga kwaga mbeca mũtũrĩre-inĩ, tũkoragwo tũrĩ gĩtĩ kĩa mbere kwĩyumĩria kũma encourage, tũkũmera atĩ Ngai nĩ agũka na maũndũ nĩ magũcenjia. Betty agathiĩ na mbere na kuga, "Wait until the situation changes and they post what the Lord has done, where the same Christians will call it pride and show off. Why is it okay for Christians to post their painful and sad life but not their blessings?" Arauga atĩ rĩrĩa maũndũ macenjia, nginya thutha wa Christians gũkorwo magĩkũ encourage atĩ Ngai nĩ agũka through ihinda rĩu rĩaku iritũ ũrathiĩra na akũrathime, rĩrĩa Ngai akũrathima na wanjie kuonania irathimo ciaku, us as Christians, we judge harshly na tũkanjia kuga atĩ ũrĩa nĩ kwĩyonania areyonania. Betty nĩ aronekana taingĩrĩirwo nĩ andũ nĩ ũrĩa akoretwo akĩonania mbica cia maũndũ mega marathiĩ through mũtũrĩre-inĩ wake. Na ngũririkanie, Betty ti mũtumia ũmwe ũkoragwo tu ũgĩ show her good side. Nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ arĩ in a difficult situation na mũthuri wake wa harĩa kabere wĩtagwo Pastor Kanyari, nĩ akorirwo akĩyumĩria na agĩshare that difficult situation. And when she came in na akĩingĩra in a relationship na Jameno ĩretwo Tash, she also gave that story. So nĩ mũndũ wonanagia balance ya mĩena ĩrĩ ya maisha. So what Betty is trying to say is that let us develop a culture ya kuonania atĩ mũtũrĩre nĩ cico. Kwĩ hĩndĩ tũthiagĩra through maũndũ maritũ ta Christians na kwĩ hĩndĩ tũrathimagwo. Betty nĩ athiĩte na mbere na kuga, "Kaĩ tũtetĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga? Ririkana when Hannah was blessed with Samuel, she sang a song and told everyone what the Lord had done. Wewe jaribu uone." Na ũngĩingĩra harĩa comment section, mũtangathi ũmwe wĩtagwo Joyce wa Gĩturo nĩ mũtangathi ngũthi mũno na mũtangathi kuma nginya mĩaka ya harĩa kabere, nĩ eyumĩririe na amwĩra, "Keep going and showing the goodness of the Lord." Niĩ ona nĩ ndĩranyitanĩra na Joyce wa Gĩturo atĩ these celebrity, they need to show us that life is not a bed of roses. Magatuonia rĩrĩa marathiĩ through the hard times in life, nĩ matuonie maũndũ macio, na rĩrĩa marathiĩ through hard times and good times in life, nĩ matuonie nĩguo tũkamenya atĩ mũtũrĩre nĩ cico na mũtũrĩre nĩ wa maũndũ mothe, na tũtige atĩ ta Christians tũrenda tu kwĩnyitanĩrithia harĩ ruo na poverty. Pia there is the rich side and the good side in the Lord. Kuma na mũndũ ũgwĩtagwo Jeff Gathuka akugaga, "The truth is, sasa yenye uko chini ama saa yenye uko chini, kamati ya roho chafu hufurahia sana na kupata nafasi ya kuhubiri about your problems." Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community poverty News, and problems subscribe. Easily than wealth and riches and success. May God help us to know when we are Christians in Jesus and transform our mindset. That is very true. As Christians, nĩ tũtigage kwĩnyitithania tu na umaskini, nĩ tũthiĩ na mbere na gũkenerera maũndũ mega nĩ mũtũrĩre. Icio ciuma ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.